Hello and welcome. We begin with the latest from Kenya, where the United States has warned of possible terror attacks, especially in the capital, Nairobi. Now, the U.S. Embassy in Nairobi has issued a security alert, warning its citizens in the East African country. The U.S. has warned that terrorists may attack with little or no warning, targeting locations including embassies, hotels, restaurants, malls and markets. Terrorists may also attack schools, police stations, places of worship, and other places often visited by tourists and foreigners, according to the U.S. Niria ndokire guku Farothi Ngai akinjira atumia ya ndemakirireirie mieri 8 ni athira ngirite ki nyonete kana nimekuigua na riria ndari ya Ngai akinjira it is over now na ngimwira Ngai araiga ati ruhiu rwake runyitite uguo ona riu ti kwega mutige kuhenio tigai kuhenio gwe thayo utuko Ngai ni akunjiraga in town center niguo kugia na ndathukanio Nairobi mugithie Nairobi uria murathie muthie mwemenyereire tondu Nairobi niguo kumira bara Nairobi inatekwa tuguthie ku Ngai Nairobi itatekwa nyara na watu watapoteza maisha watu wengi Nairobi andu ni meguteme yoyo na Ngai araiga ni Nairobi yothe na barewe kwambiriria kuma Nairobi rugongo nginya Kianda uguo mutikae kuga ati ni town center kana ni kuria Kianda kana ni gatagate kana ni rugongo Ngai araiga Nairobi yothe itazingirwa itakamatwa na itazingirwa gogioka kurealize nigetha andu mahonokio andu ni megukorwo moragitwo aingi muno na aria megwika uguo ni andu maretwo magaidi watateka nyara mji wa Nairobi na tutakuwa kwa hali mbaya sana no maundu mau mothe Ngai aroiga atumia tuimira ni urami witu no kararia na kwaga kuigua gogutuma maundu mau mothe mahanike Ngai araiga kwina mathukuru megutekwo nyara kwina mathukuru megutekwo nyara na ciana citu ni guthira muno ni kwina maundu maingi Farothi Ngai araria na ni ndiukite kwikira andu guoya ni njukite kwaria uria Ngai araiga tondu mangiaranjariria thaici njikarite haha Ngai aranjariria mangi thaici maciana icio macukuru ni megutekwo nyara ni magaidi na kutakuwa na shootings in my universities my high schools matia na thena na primary high school universities watateka nyara wanakuja kulipisha kizazi Ngai araiga ni kurakara arakarite ni tondu ni twamuhenirie tukirega kurugama mwanya-ini aria maikarire ite makihenia Ngai na mwathani aranjirire njire andu aria mararugama kwira andu kwina thayo tigai kwira andu kwina thayo ibuku ria Ngai niriraria rikoiga wega mundu wetagwo Mikaya Wahimura ati ndari undu mwega arathagira muthamaki na ni amenetwo tondu aragia ma tondu manituraga ni ndiukite haha njari undu itaiguite kwi Ngai njaragia maria Ngai anjirire njarie
na nigetha matukinyire tugaruruke na tukene ni tondu Ngai akiheana warning, aheanaga warning nigetha twiricukwo, nigetha tumuthaithe ericukwo gwika uria gwikite ekwendete gwika. Undu wa mbere njugi ati ni kuri roho Ngai anyonetie Al-Shabaab ni mebangite nigetha manine thigari cia bururi wa Kenya. Na reke njuge hindi ria Ngai aranjaragiria uhoro uyu aranjirire ni kwibanga mebangite na makahariria maundu mao mothe na maratageti ituo ithano. Dinero ituo icio ithano ni iriku ni ndiendaga kuhenania, no Ngai ni anjirite ati maratageti ituo ithano nigetha macihure manine. Riri ni ihoya riakwa tuhoe Ngai na tukanjie undu uyu no tuhote kuripua bomu icio ciao kuria mabangagira tondu Ngai ni atuhete hinya, no tuhote guthatia mibango iyo yao tondu Ngai ni atuhete hinya. Ngiari oguo ni njui ati ni kuri andu me thiini wa bururi wa Kenya, ni kuri andu mari nja ya Kenya ahoi Ngai. Ngai witu ndariaga matigari make, Ngai witu ndariaga andu ehokagira wira. Uguo ndirariria aria mehokeirwo wira ni Ngai hamwe nani. Uhoro wa Al-Shabaab gwiciria ni ndanina wa ati mategetete ituo ithano bururi wa Kenya iria ni itoini iriku nigetha manine thigari citu. Koguo ni kuhoya na kurugamia undu ucio. Undu wa keri naguo uria ningi tukuhoera nigetha turugamie ni uhoro uyu murona wa miaki. Roho uyu wa miaki wi iguru muno, na roho uyu wa miaki to macukuru-ini, roho uyu wa miaki wikuo kinya micii-ini, roho uyu wa miaki kinya barabara-ini wikuo, tondu ni kuri ngari onacio cia maguta ihaririirio nigetha ithie igwe na andu matengera guthii gutaha maguta mahire hau. Hena ikuo cietitio thiini wa bururi witu, na ikuo ici cietitio na njira ya mwaki, ikuo ici cietitio na njira ya accident barabara-ini, na nikio murona ngari ni iragwa kundu guothe. Ti kuria riu kwiragwo ati kona nikuo ngari gwaga muno, riu iragwa kundu ona kundu mutareciria mukaigwa na guku ni kuragwire na guku ni kuragwire. Icio ni ikuo cietitio. Uguo ahoi aya a Ngai nio ndirariria muthenya wa umuthi, tunyitane nigetha muhoe mwi kuria muri mwi bururi wa Kenya, mwi nja ya Kenya. Ona ni ni tuhoyaga ni kuri ikundi tuhoyaga nacio igiri, no Ngai arauga ati ni wega kwanirira nigetha uhoro uyu unyitwo ni andu aingi makiria. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor, magiuka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno, matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara, no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria, no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira, na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba iyo uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ubaciriri munene, magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital, kana tuhurire thimu 0798 333 000.